eria mweno yo getuthie mwe kwa mwe nginyako kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tukunyitana na mwandiki wa moro ogwetwo Haron Njoroge wa Maina atumenyithie kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na kuo maundu maikaire atia. Haron, gatha cia mwanya ni gukorwo ri maitho na matu maitu kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mutirithia wa Odinga agaikia kura muthenya wa rucio. Gukinya riu mehaririria macio makinyite hihi. Thengio muno murioki wa mucoki tugwatariria twiguku cukuru-ini wa imwana wa Kirugoya nikuo guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na nikuo mihango irathie na mbere toguo urona thutha wakwa mabitha a IEBC aria marugamirire iceceni itiganite gicigo-ini giki kia ubunge marathie na mbere na mundu kunengerwo indo ciake na kanengerwo muthigari wake makaumira na indo ciao nigetha mathie iceceni-ini ciao cia guikia kura na kuma hau noguo kurathie na mbere gicigo-ini kia ubunge kia Mwea, noguo kurathie na mbere gicigo-ini kia ubunge kia Ndia na noguo kurathie na mbere gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu. Ririkana kaunti ino ya Kirinyaga iri na icigo cia ubunge icio inya na niturikitie kwaraniria na andu aria othe maranyita itemi mihango-ini ino kuma mabitha kana murugamiriri wa ruhonge rwa IEBC etagwo Jane Gitonga agatutariria ati mihango yothe nirikireire gutangiumira undu ungi o wothe uria matarona tongiumira mibango yothe nirikireire na riu matigetie muthenya wa rucio tu maigire mahingurire andu ihingo mathie maikie kura. Undu ungi utiga kana mundu ungi twaritie nake ni county commissioner wa guku Kirinyaga etagwo Moses Ivuto na nake ni atutariirie mitaratara yothe ya kiugitiri yothe ni mirungiriru irungarite ta mutingo wa Ngara metereire muthenya wa rucio ihingo ihingurwo o ceceni kaunti ino ya Kirinyaga mucoki ina ceceni 699 cia wikia wa kura na o ceceni iri na maabitha eri a borithi. Uguo ni kuga ceceni ciothe cia kaunti ya Kirinyaga cigakorwo na maabitha 1398 a borithi. Uguo maundu macio mothe ni marikireire no ni twacoka tukaraniria na muingi ugitwira mehariria mao. Ni twaranirie na muingi wa kuria itura ria Mugumo kuu ni gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu itura-ini ria Kimunye na kuu nikuo mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua agakorwo agiikia kura yake muthenya wa rucio. Ni ngugutariria agakorwo agiikia kura thaa cigana no reke twambe tuthikiririe uria muingi wa Kirinyaga urauga uhoro wigie githurano kia rucio makiria uhoro wigie thayu na urumwe. Kumono wake mnyethuranagira Mugumo ngukite confirm kana marito mebo marito mesawa twibariritio wega muno kuma thi na kabini cito tukite gabio turamenya ati ara tukite kabini mekubetuka na tukakena ni uboro ucio tondu at least we are going to make a change kwi ara turonete magitubitiria tunatoa tuneka wenye ara tuone megututeithia ke turabwa ni thayu koguo maundu mothe ni twikite ni twibaririe na undu wothe rucio no kuroka tene bari arine morning tuge tuthurane twikie kura tucagure andu aria turenda. Ugitiri ohana ta ugitiri ni mwega tutionete kuna thuguthuku maundu ni mega atunjaona bunjo yote koguo turaupu ogukubana ona twathurana ni kuga kuthurana mundu acoke mucii akie ga TV gake erorere macio mangi matokeo tweterere baadaye. Uguo ni gukuhana mucoki macio ni mawoni ma muingi wa guku kaunti ino ya Kirinyaga makiuga kwihariria kwao no horo wa ugitiri. Riu reke ngutaririe ni amu giturwa giki kia gavana gu Kirinyaga na iturwa ingi iguciririe ahuraniri gakundi no giturwa kia gavana kiguciririe andu 8 na ni ukukiririkana murirukia wa federa wa kiama kia na Kenya Muriithi Kagai ni eriga kwiyeheria Jumamothi hetuku akiyeheria kihitahitaniro-ini na agitigira murirukia wa federa wa kiama kia Jubilee etagwo Charles Kefiro. Na riu niguo mutaratara ohana wa wikia wa kura wa rucio mucoki hari makiria atongoria aria megathe icio cia iguru akuma go kaunti-ini ya Kirinyaga na aria mego ku kaunti-ini ya Kirinyaga. Mutirithia wa Raila Odinga Martha Karua agakorwo agiikiria kura yake cukuru-ini ucio ndagutariria wa muthingi wa Mugumo na kuringana na riboti iria twamukirite mucoki ni ati agakorwo agiikia kura yake ihingo ikihingurwo. Uguo ni kuga kuma thinacara Martha Karua mheshimiwa Martha Karua agakorwo kuria
korea cukuru-inĩ wa Mugumo kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ itũũra-inĩ rĩa Kĩmunye nĩkuo agakorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ macio ceceni icio ikĩhingũrwo. Tuthie he mwandĩki mũnene wa ministry ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico agakorwo agĩikia kura yake thaa 1 cia rũcinĩ cukuru-inĩ wa Kathaka kĩu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kũu nĩkuo agakorwo agĩikia kura yake mathaa-inĩ macio. Tuthie kũrĩ mũndũ wĩtagwo Charles Kĩbirũ ararirũkia bendera na kĩama kĩa Jubilee akĩhoya gĩturwa kĩa gavana Kĩrĩnyaga agakorwo agĩikia kura yake thaa 2 cukuru-inĩ wa Getuya primary kana cukuru-inĩ wa mũthingi wa Getuya na kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Mucoki tuthie kuri muikia wa kura ungi mutongoria ungi urahũranĩra gĩturwa gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga egwĩtwo Wangũi Ngĩrĩcĩ araikia kura akĩhoya gĩtĩ kĩa gavana arĩ mũndũ kĩũmbe na agakorwo agĩikia kura yake thaa 2 cia rũcinĩ cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri na kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkũ actually cukuru ũcio wa kana cukuru ũcio wa mũthingi wa Kaitheri mũcoki ũrĩ kĩndũ ta mita ta 100 kuma haha tũrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa barabara. Kũu nĩkuo agakorwo agĩikĩria kura yake thaa icio thaa 2 na gavana wa ihinda rĩrĩ gavana Anne Waigũrũ ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake mũcoki agakorwo agĩikia kura yake cukuru-inĩ agakorwo akĩmĩikĩria cukuru-inĩ ya Kĩamugumo na hau nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ thaa 5 cia rũcinĩ na ũrĩa ũngĩ tũhotete kũmenya kũrĩa agakorwo agĩikia kura na thaa iria agakorwo agĩikia nĩ mũndũ wĩtagwo gavana wa tene wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gavana wa mbere etagwo Joseph Ndathi agakorwo agĩikia kura yake thaa 2:30 kũrĩa Rũkenya kũu nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Ũguo nĩguo kũhana aya nĩ aikia a kura marĩ mataranĩirio na arĩa angĩ 378 arĩa magakorwo magĩikia kura gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũthenya wa rũciũ mũcoki. Ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ.